O thikũ nini tu kuma mũini wa nyĩmbo cia mũgithi wĩ gatũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Florence Wangari na ũrĩa ũnanagio ta Wangari wa Kambera gũkorwo agĩ trend na njĩra citarĩ njega gũkũ nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, gũkĩrĩkana atĩ mũini ũyũ nĩ aiyĩte itangi rĩa mũingĩ na ndeto igĩkorwo cigĩtuĩka atĩ nginya nĩ aikĩtio ngono. Mwĩroreri ingĩgũtarĩria ngwĩre atĩ itangi rĩrĩ rĩakorirwo rĩkĩiywo kuma thukuru-inĩ ũmwe, no ĩndĩ aici magĩkorwo makĩrĩrekia Wangari wa Kambera ngĩti-inĩ, na Wangari nĩ agĩkorirwo agĩtarĩria okĩra nĩ amakire mũno kuona itangi rĩu na agĩkorwo akĩhũrĩra cibũ wa itũra rĩao. Rĩu ndeto nĩ ciakorirwo ikĩnyayio gũkũ nenda-inĩ na njĩra nene gũkĩrĩkana atĩ nginya Wangari wa Kambera nĩ aikĩtio ngono nĩgetha agĩkorwo agĩtarĩria itangi rĩu rĩ hau ngĩti-inĩ yake na njĩra ĩrĩkũ. No thutha ũcio ũmwe wa aici arĩa makoretwo makĩoya itangi rĩrĩ nĩ akorirwo e mũrĩu na agĩkorwo agĩtarĩria atĩ nĩma matwaraga itangi rĩu kwĩ mũciĩ wa Wangari wa Kambera, na nĩ kwarĩ na construction yagĩthiaga na mbere, na rĩu Wangari agĩkorwo agĩikio ngono nĩgetha agĩtarĩria makĩria. Rĩu thutha ũyũ Wangari wa Kambera nĩ arĩkĩtie kwĩyumĩria na agakorwo agĩtarĩria marĩa mahanĩkire na nũ watũmĩte andũ magĩkĩige itangi hau na nĩ atĩa Akenya makĩagĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya. Akĩaria kũrĩa mwena wa TikTok nĩ arĩkĩtie gũtheria ũhoro ũyũ, na nĩ ngũgĩkorwo ngĩgwĩkĩra ka video kau haha, no ndũgakĩriganĩrwo gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ. Ngakwendithĩria mahinda mega, enjoy. Hi guys, how are you? Mbicagwo Florence Wangari wa Kambera okuo rĩngĩ. Niĩ no ndĩraruta wĩra o kahora o ngĩigaga Ngai mbere. Andũ arĩa matendagĩra andũ wega meragei Ngai arĩ ũgĩtĩ-inĩ. Wona andũ mona ũgĩka wega magagwethera kĩrĩi. Andũ aitũ rekei ndĩmwĩre thĩ ĩno twarehirwo nĩ maũndũ matatũ: kũrĩa na gũkoma na gũkua. Ũguo mũndũ arutaga wĩra na hinya na hinya na hinya nĩgetha one gĩa kũrĩa na ahote gũkoma wega. After that unangojea tu siku yako ya kifo. Wivu ni wa nini jameni, watu wetu? Wiru nĩ wake. Mũndũ ona wĩna kĩo gĩaku agakũiguĩra wũiru. Nĩ wake wũiru andũ aitũ. Ona Jesũ agĩthiĩ atigire auga rekei twendane. Ũkerwo enda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa wĩyendete we mwene. Tafadhali andũ aitũ rekei twendane na tũtige kũmenana. Waiguĩra ũrĩa ũngĩ wũiru nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa kĩo gĩake. Kamwethagĩra nginya kĩrĩi. Ngai witũ aromũiguĩra tha na mũmenyage maũndũ macio. Ruta wĩra na hinya nĩgetha ũhote kũrĩa. Ona Ngai augire kĩgũta kĩrekwo gĩkue nĩ ng'aragu. No we waruta wĩra waku mũndũ ũngĩ nĩ atige gũkũiguĩra wũiru. Wũiru rĩ, ndiũĩ kũrĩa ũkũroria andũ. Ngai wa muoyo amũrathime. Nĩ ndĩmwenda mũno. Asante sana. Hii ni akaunti yangu pia. Unaweza like na unifollow. Thank you.